Thank you muno makiria na riu gwa kahinda gaka ni kahinda kangi kega turakinyitanira na mugeni witu hwaini uyu wa umuthi na wakiona njikirite mask ino ni kuonania ati no ndirathi na mbere na kuigitira na murimu wa homa ya COVID-19 ni wega twabe tukorwo tukimenyana nake niguo tukorwo tugithie na mbere. Mr. Wanjuki. Yes. We mwega. Wagithika. Ukiri okuo? Niguo. Reke twabe tukumenye niguo tukorwo tugithie na mbere. Muiruri njitagwo Daniel Wanjuki. Na thode mwana mazingira. Niguo. Maria maturigiceirie. Maturigiceirie. Niguo. Na njuge originally ndari the microbiologist. Nithomeire uhoro wa nyamũ tũtũ nĩtwĩtagwo ta bacteria virus. Micro. Ũndũ nginyĩte na gũthondeka mũgũnda wa kũrĩma bacteria. Nĩguo. Na ndĩta mũrĩmi wa bacteria kĩrĩa gĩthumbũraga tũrĩa mũrĩmi athumbũragwo nĩ ngũha. Nĩguo. Gĩthumbũragwo nĩ virus. Na nĩkĩo ngĩũkaga nĩndathiĩ na knowledge na ndĩrarehe ũũgĩ ũcio ũrĩa virus ĩngĩrigĩrĩrio na kĩrĩa kĩngĩmĩhota. Nĩguo. Tondũ nĩ kanyamũ kanini nĩ karĩ ũndũ wa gũthũkia na nĩ karĩ hinya wa gũthũkia. Nĩguo. Ona harĩ wĩra wakwa no korwo gakĩ-affect. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjuki gĩtũmi kĩa ngoro ngĩgwĩta hwainĩ ũyũ wa mũthenya nĩamu nĩ ũkoragwo na ũtaaramu wa maũndũ matiganĩte mũno makĩria marĩa maturigicĩirie na mũno makĩria mahinda maya mũrimũ wa homa ya COVID-19 ũthiĩte na mbere na gũtherema. Homa ĩyo nĩ homa ĩkoretwo ĩkĩgia andũ aingĩ mũno makĩria na ũgĩkoretwo ũrĩ mũtaaramu wa maũndũ matiganĩte. Hihi mĩrĩre mĩega na ũhoro wĩgiĩ corona, mũndũ agĩkorwo akĩrĩa mĩrĩre mĩega kũngĩthiĩ atĩa? Thank you. Ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kũmenya atĩ mũrimũ ũyũ ũretwo COVID-19 nĩ homa ya kawaida. No ĩno nĩ njũru ũkĩrĩrĩa tũkinyitagwo rĩrĩa rĩngĩ. Ĩna karũbũa ta karĩa ka njũkĩ kena ũritũ gũkĩra ũrĩa tũmenyerete. Nĩguo. Ĩno ndĩrathiĩ thikũ iria twĩtagwo tũmenyerete cia homa mũgwanja na wĩga gũtiga igathiĩ. Nĩguo. Koguo ũngĩ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩ naguo nĩ ũrĩa tũbatiĩ kwĩgitĩra mĩĩrĩ itũ. Nĩguo. O ũrĩa tũĩ atĩ mĩĩrĩ nĩ ĩhotaga kwĩgitĩra. Koguo o mũndũ o mũthenya thengia ya maũndũ maya twĩrĩtwo nĩ thirikari ũhoro wa gwĩthamba kĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre no ĩkorwo ĩkĩgitĩra mũndũ gũkorwo akĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Exactly. Wega mũno. Atĩ o ũrĩa we mwenyewe ũgeragia kwĩgitĩra harĩ homa. Nĩguo. Nĩ kũhũthĩkĩire na rĩu ona mũrimũ ũyũ tũrerwo wa COVID-19 no wĩgitĩre na wĩka maũndũ macio wĩkaga. Nĩguo. Ona gwĩthamba moko no ũndũ ona gwĩsanitize ona tene nĩtũraugaga harĩ gĩthomo gĩa gũthondeka kwĩgitĩra mĩĩrĩ nĩ wĩthambe moko. Nĩguo. Ũgerie kũrĩa irio njega ugerie ku avoid situations cingĩkũrehera homa tondũ ũngĩtinda rũkũngũ-inĩ rĩ ona homa ya kawaida ndũngĩaga. Koguo ona mũrimũ ũyũ rĩ na nĩ gũcoka tuĩke kĩndũ gĩa kawaida tuĩke atĩ mũrimũ nĩ epidemic ũkorwo ũrathiĩ na slow manner ũtarĩ na ũndũ wa gũthitara andũ no nĩ gũkorwo ũrĩ kuo. Nĩguo. Koguo twĩharĩrie ũrĩa tũrĩthondeka mĩĩrĩ itũ na nĩ tũĩ bana Muiruri atĩ macũcũ nĩ matuonetie. Nĩguo. Ũrĩa ũngĩarwarire homa mũno rĩ wathiaga thibitarĩ. Nĩma. Mahinda macio ma hau kabere. Nĩ wathiaga ũkerwo ũyũ nĩ ahotererio nĩ homa na kĩhuti twagĩtaga kĩhuti. Nĩguo. Na ũkerwo nĩ matũrukagĩria mahuti. Mĩtathi. Nĩguo. Wetagwo kamfa wa kamfa. Nĩguo. Mũtĩ wa brugam. Nĩguo. Eucalyptus. Ĩkahiũhio ũkanyua me mahiũ. Rosemary. Nĩguo. Na mint. Indo icio no iraruta wĩra. Virus ĩno onakorwo nĩ wild ndĩregitĩra maũndũ macio o macio marĩ kuo tene. Nĩguo. Koguo ũgĩ ũcio twarĩ naguo tene nĩ tũbataire kũ exploit. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ na nĩ thomithĩtio gũtũmĩra molecule. Nĩguo. Molecule nĩ ndawa rĩu ĩrĩa ũkoragwo ũkĩmenya ndagwĩkĩrĩra paracetamol ĩna ũritũ ũigana ũna ndawa cigana ũna no nĩ kũrĩ ndawa cia kienyeji iria kana ũgĩra wĩtagwo traditional knowledge ũrĩa twĩ naguo na nĩ wanahũthĩka gũteithia andũ mũndũ ũma na gĩthũri kũnyitanĩte akahingũka. Knowledge ĩyo tũbatiĩ kũmĩte at the experience ya kũrehe
dawa irahota kwa pharmacy tado ugyo cio ni uteithĩtie miaka mĩingĩ na tũngĩhota gũthiĩ na mbere na ku promote no tũhote gũteithĩrĩria andũ kwĩgitĩra mũrimũ wa coronavirus. Okay. Na kwĩrĩ atĩ miaka ya gatene nini ndonaga mũndũ angĩarwarire mũno harĩ mahuti hau hanyu mũciĩ twacaragio na mũndũ agatherũkĩrio nĩguo ona ndũkũnyua no kũhũrwo nĩ mĩrukĩ ĩyo o community na kaũndũ ona maũndũ megiĩ ndimũ andũ gũkorwo makĩhũthĩra nayo nĩ yakoragwo ĩkĩrigĩrĩria homa na ĩkahonia homa hamwe na jinja. Nĩguo nĩguo andũ mahote kũrĩa tũkũgweta ya rĩu ta icio. Okay. Nĩma tondũ ongeririkana mũirĩtu ũrĩa ũrakoretwo ũrĩ wa mbere gũkorwo akĩona mũrimũ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Brenda nĩ araugire we aranyuaga maĩ mahiũ akarĩa irio cina vitamin na ũndũ ũyũ nĩguo ũrathiĩ ũrakora homa yake nĩ yakorwo ĩgĩthira. Haha mũndũ ũgwĩtwo Daniel Gikuyu mũndũ wa kahinda gaka tuge nĩ akorwo akĩnyitũkio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 wa kũnyitũkia thaa ici wĩ nyiki wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka atĩa? Ũndũ wa mbere ũngĩrora gũthiĩte trend nĩ atĩ harĩ 100% ya andũ arĩa population 80% ona matimenyaga nĩ marwarire atĩ ndũĩ 80% ĩkũhetũkĩra ũguo na mũndũ ndakamenya cokera mũndũ ũgwĩtwo Daniel wenda kuga he mũndũ ũkũrwara na ndamenyete nĩ arwarĩte homa ya COVID-19 ĩtagwo asymptomatic ukahaya maita merĩ rũcinĩ na mũthenya ũngĩ ũkorwo ũrĩ sawa na ũgitĩre mũrimũ no hau no harĩ na danger tondũ we wĩna kahoma kau gataraku affect no gwatie mũndũ ũngĩ nĩguo no nĩ harĩ andũ 20% gĩcunjĩ kĩa mĩrongo ĩrĩ harĩ igana nĩguo harĩ andũ acio nĩ makamenya nĩ marwara nĩguo na ira nĩ akagũra ngacibũ haya thikũ igĩrĩ na gĩe na temperature nĩguo harĩ acio 20% 16% no maĩ gũthiĩ thibitarĩ ũkahonera mũciĩ au nduka-inĩ ũrĩa magetagwo delays gakũnina gagũtwetie korora nĩguo no hone no nĩ harĩ 4% mathiaga thibitarĩ na harĩ acio 4% ũngĩrora trend acio nao mathiĩ thibitarĩ nĩ harĩ mahonaga matakũbatara gũtwarwo ICU no nĩ harĩ 1% kana 2% kana less nĩguo kana nituge 3% no mabatare gwĩkĩrwo macini-inĩ na harĩ group ĩyo nĩho arĩa manakua marũma acio matwarirwo ICU akĩremwo nĩ kũhuhia na ũndũ ũrĩa ondi nĩ atĩ andũ aya matiroragwo nĩ virus maroragwo nĩ kĩmira na nĩkĩo tũngiuga njĩra njega ya kũnina mũrimũ ũyũ nĩ kũnina kĩmira tondũ kĩmira nĩkĩo kĩrabũrandi mahũri tondũ angĩkorwo 80% mahutania nao na makahĩtũkana na itarĩ na effect koguo ithuĩ twagĩrĩire gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkanyitwo nĩ mũrimũ ũcio ahote kũnina kĩmira kĩrĩa kĩrĩ gĩthũri gĩake kiume gĩtige flooding kwĩnyitĩrĩra kaiyũra kanyihia capacity ya mahũri gwĩka atĩa kũruta wĩra wega nĩkĩo ũraigua ona mũndũ uma na hinya arora kanini tondũ nĩ ta ũrĩa ũngĩgwa swimming maingĩre mahũri nĩguo ũhingane ũkuota gĩkuũ kĩroka na njĩra ta ĩyo koguo science na arĩa mareka research mandagĩtarĩ na arĩa mena ũgĩ ũcio nĩ magerie mũno gũcaria kĩrĩa kĩngĩ dissolve kĩmira na kĩu ũndũ ũcio ũngĩoneka nĩguo andũ othe makũhona na methambe moko wega na kwanjĩrĩ na gwĩthamba na rĩu na sanitizer no rĩu nĩtwagweta ũhoro wa mũndũ already wĩ gĩtanda-inĩ gĩthibitarĩ ndarera ũndũ ũrĩa mũnene mũno angĩteithia naguo nĩ kũ dissolve kĩmira kĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjuki ndĩrakĩona rĩu gwa kahinda gaka o mũndũ nĩ ahũthĩra sanitizer na mask tarĩu gwa kahinda gaka ndĩrakĩona ũkĩrĩ na mask ĩrĩa ũkĩrĩ nayo gwa kahinda gaka hihi nĩ mask ĩrĩkũ njagĩrĩru gwa kahinda gaka gũkorwo ĩgĩtũmĩka na
niguo guthaitira maria maturigiciirie mask ino taro ringi ni yagithii uwe yake ya ukuruta wira ri yagirwo gukorwo igikwo atia kana yagirwo gukorwo igiteo na njira hana atia mana barajia ni ati kuri na mask ndema mingi ni ya environment friendly adena no cenjie no hure no cokie ringi after kumirita cumbĩ-inĩ kana baking powder icio nĩcio njĩra cia kũmĩhũra ũngĩmĩthambia na sanitizer no njĩra njega nĩguo no rĩu tũrenda kũraga virus sanitizer kaingĩ na nĩkũgirĩrĩria inyitĩrĩre koguo rĩu nĩ tũrenda kũraga virus na njĩra njega nĩ no ũtũmĩre sodium hypochlorite nĩguo kana sodium hydroxide na chlorine na baking powder niko na element ya kana well or the funi wa kawaida funi ore gatamba kau no huthire maita no huthire na mweri mugima gaka kanja ni ndina kangĩ keha thĩinĩ ndakona na kau nĩ filter ya kũnina nĩyo rĩu aka na kũnyitĩra filter kari filter thĩinĩ nĩguo additional filter na material nĩyo nĩ recommended tondũ nĩ very fine na marima macio make thĩna nĩ atĩ kũrĩ na mask ingĩ ya gũtũmĩra rita rĩmwe ũgate nĩguo nĩtuonete already barabara-inĩ citũ nĩ ciagĩcokete gĩko nĩguo tondũ mũndũ arĩkania nako nĩ gũte arate agacomora agate ona ndũbataire interact nako mũno tondũ nĩ kena ũracumi gakũbutĩte virus ĩyo koguo ũbataire gũkaruta ũgekĩra handũ ũkadispose karaikie kĩoro-inĩ ũikie kĩoro kana ũthiĩ kubroka ndũgakarekie environment gatikoe na rũhuho oguo njĩra njega nĩ gũcina na ndũngĩkora bara-inĩ na wĩra mũritũ harĩ mũndũ andũ a mahotaga gĩko kwĩra mũndũ athiĩ anyite kanyamũ kau tondũ no ta kĩndũ gĩtũmĩkĩte ta tissue gĩtũmĩkĩte nĩguo kĩna gĩko na nĩ guarantee tondũ mũndũ ũrehumbĩte na aregirĩrĩria virus koguo virus ciĩka mask-inĩ tũngĩhoya thirikari nĩ ĩramũgiria first mbere na mamaheana statement ũrĩa cirĩ disposable gũcaria njĩra ya gũcidispose okorwo nĩ street-inĩ kana ingĩ dropo nĩguo ũngĩkorwo na beans kawaida no and some medical classified hazardous material kana medical waste na ĩbataire kũheo na njĩra fulani andũ a kawaida arĩa kũrogota garbage matingĩhandwo inyuĩ mũhana ta Ecosave Africa hĩndĩ mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩnyihanyiha kana nĩ mwakorwo mũkĩrigĩrĩria ũtheremu wa homa ĩno ya COVID-19 rĩu tiga kũhunjia tũhunjagia sanitation recognize nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna very system njega mũno cia waste management rĩu harĩa tũngĩteithia ona ti kũgirĩrĩria mũrimũ ndũroke nĩ kũgirĩrĩria maĩ marĩa marauma nyũmba icio cia gũkombora kũrĩa andũ maraikara marĩa maronekana magĩthiĩ na bara no ngwĩre bwana John hena 100% chance ati maĩ macio ũngĩkorwo kwĩna mũrwaru nyũmba na maĩ macio ma waste maumĩre bara nĩguo magerere bara hau hena very high viral load hena virus maĩ-inĩ macio ma gĩko nĩguo na nĩkĩo nĩtũkoretwo na system tũrakĩoneta kabere no Ngai wagĩteithĩtie atĩ maĩ matige ma waste matibatiĩ gũkorwo makiumĩra service-inĩ makina along the service nĩguo matarĩ treated matagereire filter nĩguo magerere chlorine dosing na maume marĩ mahĩtũkĩtio nĩ honge iria cia thirikari ciĩtĩkĩrĩtie ta NEMA WARMA that is Water Resource Management Authority na nginya KEBS metĩkĩrie maĩ macio no ma dispose of environment mahĩtũkĩte process ya treatment no rĩu nĩ tũrĩ kũrĩ landlords maitũ mathiaga makoya bobo tuko makabambu maĩ ma gĩko andũ no tũma device Ecosave Africa nĩ na technology yo ya tũtũmĩra product ĩtagwo EcoTreat na EcoTreat nĩ ninaga virus na bacteria harĩ maĩ ma gĩko marĩa marora koguo no tũ advice mũno technology ta icio na tuge
sanitation ni kindu kia bata muno o turathi na mbere ndio maana ndiro mena pressure na muno ya ku dispose na no matter contact. Okay, tulikiriria na ukinjiria ati tondu ni ndiramenya ni mukoretwo mugithie kundu na kundu ngira mugithambagia andu ri andu mangikimukinyira njire hana ati tukirikiria na waranirie na Kenya. Thank you. Mana drugs ala maruma twamenya mwina pressure na muno ya ku dispose mai no mo contact Ecosave Africa to product Ecotreat is digester ila wekera septic ile ya kuigitira ikahota kuingiria mai macio na thi makakonekana huku iguru ukaga bata wa kuita exhauster kana kurekereria mai macio mathie environment. Kambuni ikoragwo Kitengela na namba itu ya thimu ni 0721 279688 na jokere 0721 279688 ona ngidi website ni www.ecosavafrica.com ni gutonyitiria namba ya thimu ahura ndurabatara uga Kitengela kana thi kurukurera ndawa kurio na tuturia garama ya gukua niguo thengio muno makiria mundu gwitwo Daniel Wanjuki ni undu wa gukorwo giuka nitukena muno riria waguka thiini wa studio cia Gikuyu TV Muiruri wa Mugikuyu ni amu maundu maria ukorwo nao mutaramu uria ukorwo naguo ni ukorwo ukiguna a Kenya na njira nene muno makiria ugikora kiuria kana kaundu oro wothe na ndega korwo ikinyira mundu gwitwo Daniel Wanjuki ni ahera namba yake ora ningi no ko gituma ndumiri kugerera kifugo 721 kifugo 311 ni gukorwo githoma tukirikiria mutamburuko witu wa mohoro matha 3 niguo kahinda gaka reke tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Ken Maina the boxer ni gukorwo gitumenyithia maingi megie mathako koguo ndukaiguthie kuraya. Thank you.